Kama tuweta Joshua. Uweta Joshua we na nyumba yako kama torera Ngai. Hey! Ogama uge niega yako. Ciana ciakwa. Togo tuweta Ngai ta Joshua. Amen. Joshua keroga maketa. Hey! Tore tugata gera Ngai. Ona inyone mwarega. Hey! Joshua keroga maketa. In the mighty name of Jesus, Jehovah ne toa kwa bararia. Jehovah ne toa gotea ne todo e mwagana e mwagereru. Abararia Jehovah ro shine ro roga komoiraga ne agereire. Ne todo gotiri ogetake. Bia mbere ya Ngai omwera ne agereire omwera ne motheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani ne toa kwa bararia ro shine ro rwega. Ne todo e mwagana e mwagereru Ngai witũ. Jehovah da kwa bararia. Jehovah da kwa bararia. Jehovah da kwa bararia. Moro ibara wako gegani. Jehovah. Jehovah da kwa bararia. Jehovah. Jehovah da kwa bararia.
tukiuga we mutheru Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Lord Jesus, we worship you this wonderful morning, this great morning. We glorify your holy name, mighty God. Ngai twakwambararia tũkiugaga we mũnene, twakwambararia tũkiugaga we mutheru Ngai witũ, twakwambararia tũkiugaga we mutheru Ngai witũ. Nĩ ũtũgĩrĩte mũno igũrũ na thĩ Ngai witũ. Rushine rwa mothe nituoka mbere yaku muthamaki mwega nitwaingira nyumba eno itanetio na ritwa riaku mwathani kanitha waku mutheru wegureire na thakame ya muruguo Jesu Kristo nituoka twinyihitie mwathani tugikuria utueheria o mundu rita riake Ngai nitwihitie tugika tukiaria tukiigua tugithio na tugihutia muthamaki mwega mothe nitwamaneana mutharabaini waku nigetha tuike wa gutuehera Jehova Ngai gaturumeka uthingu ona nigetha tutuike kugia gwataniro nawe mwathani nitwakwambararia ntwagutia rushine rwa umothe mwathani utwarahurire o mwe witu o mundu rita riake Ngai watutua matigari ma muthenya wa umothe muthamaki mwega nikumenya wega ati ndurikitie na ithuĩ Jehova gaturumeka uthingu uri ona bata iguru ria miturira itu mwathani nitwakugoca na ntwagutia rushine rwa umothe mwathani nitwaingira na murango uyu muceke muthama
muthamaki mwega twakuhoya tuike wa kurwirira ngoro citu muthamaki mwega ni wonete maria tutitikanetie muthamaki mwega tuoka tutare na gikeno thiini wa nyumba yaku Ngai nikio tuoka gwicaria muthamaki mwega tuoka tutare na thayo muthamaki mwega turenda thayo raumanaga na kuriwe utuike wa gutawarira ithuothe Jehova gaturume ka uthingu ni twigucokeria ngatho mahinda ma muthamaki mwega ni tuwe ni watu igua ni watu ohera Jehova muthamaki mwega riu mwathani turigucokeria ngatho ni undu wa irathimo irio turathimite nacio Ngai turakena tuona mbura no iroira mwathani na turoretwo ni hinya Ngai tugigucokeria ngatho ni kuona migunda itu no irarura mwathani tugigucokeria ngatho na ni undu wa iheo irio tuhete cia ciana muthamaki mwega mahinda-ini ma memicini mwathani no urathi ukimekaga wega Ngai gaturumeka uthingu tuika wa kumenyererwo na aria mari macukuru matarikitie igeranio mwathani twamaneana na kuriwe tukienda tuika wa kumarathima na wa kumeka wega Ngai tuika wa kumahingurira meciria mao ma mwiri ona ma ngoro Ngai maundu maria mothe mathomithitio mwathani tuika wa kumaririkana igeranio iria matigaritie Jehova gaturumeka uthingu ni twagiuka nyumba-ini ino yaku mwathani tugikugoca na tugigukumia Ngai o ino wegurire na thakame ya muruguo Jesu Kristo mwathani twagocithia handu hothe urathamakirwo riu mwathani no uragocwo Ngai tutinoka ni undu ungi mwathani no gucokeria ngatho na gukugoca ni mawiko maku muthamaki mwega tugagikunengera mutungatiri witu Reverend Migue muthamaki na family yake mahinda maya haria mari Ngai utuika wa kumarathima na wa kumeka wega Ngai moiragira irathimo cia kirathimo tondu we wi Ngai mwega ni tuonete kirathima ngoro citu na kirio rathi ukimuheaga Ngai kimuongerere tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu ni twakuhoya ni undu wa maeldaisi itu muthamaki mwega wira uria mararuta Jehova muthamaki mwathani matikanae kunoga na atikae kuona atitari wira muingi Ngai mathagathage ngoro ciao mwathani no maheage wendo uria umanaga na kuri we Ngai twaneana deacons itu atongoria ikundi arimo Sunday school na brigade na ona twana turia tuothe tunini Ngai maheage hinya uria umanite na kuri we tondu we Ngai mwega meke wega muthamaki mwega no mamenyerere ngoro ciao muthamaki ona riria tureka maundu ma gukugocithia mwathani tuthagiriria ngoro citu ni turathie tukorwo ni hinya mwathani twagwitia roho ria umanite na kuri we tuongagirire hinya tukagia na hinya wa guthia gukurutira Ngai mwathani twagigwita rucini rwa umuthi ni undu wa maundu maria mothe tugwika thiini wa kanitha uyu Ngai mwathani twakuhoya rathime micii itu mwathani cuthiriria kungikorwo gutire micii gutingioneka kanitha na gutingigia bururi muthamaki gituike wa guturathima na gutuika wega Ngai na makiria mothe tugakuhoya ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya watuheire Ngai twagwitia thayu uria umanite na kuri we muthamaki mwega aria maratutongoria mwathani umanyite meciria mateka Ngai tuika wa kumarathima na wa kumeka wega na wa kumatongoria Ngai mahe ugi uria umanite na kuri we mwathani reke mamathage kuma kuri we tondu wi Ngai mwega ni twagwitia na twakugoca ni kumenya titheru baba ni guturathima na ni ugutuika wega twagiuka ni undu wa kigongona giki giaku githeru mwathani tuika wa kurathima uria ugutuhe kiugo rucini rwa umuthe mwathani muhe kiria gitwagiriire Ngai ni urona kiria tunyoteire na tuhuteire muthamaki gaturumeka uthingu tuika wa kumurathima tondu wi Ngai mwega muhuthirio ta coro Jehova gaturumeka uthingu ni twagucokeria ngatho na nitwagigutia maria mothe tugwika Ngai urumaniririe na ithu nginya haria turikinyia mwathani na twahoya uguo ni undu wa wega waku na muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku ni uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe muthire citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwihagia andu watwara no gutonokia tonokagia uru-ini ni undu thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen.
Jesu no ajetere no ajetereire ekerugendo aheberie na moko makemeri ajere wewe mutonya no haria gashobere erona Jesu no ajetere ekerugendo aheberie na moko makemeri ajere wewe mutonya Soa kwano ajetereire ahuro ke madena mode made na ajere wewe motoria hey nyage tomi ene towe soa kwano ajetereire ahuro ke madena mode made no haria gashobere erona Jesu no ajetere ekerugendo aheberie na moko makemeri ajere wewe mutonya no haria gashobere erona Jesu no ajetere aheberie na moko makemeri ajere wewe mutonya twende subiri maliza salama nikupatie kwa mikono yake aseme mimi ni mshindi pale kilele namuona Yesu ananisubiri maliza salama nikupatie kwa mikono yake aseme mimi ni mshindi pale kilele namuona Yesu ananisubiri maliza salama nikupatie kwa mikono yake aseme mimi ni mshindi anikupatie kwa mikono yake aseme mimi ni mshindi Yesu anikupatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi Bwana asifiwe. Reke tuma-appreciate wega. Thank you, I praised him. May God bless you. Riu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbu rĩrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Kuna. Watoto mkuje. Leo ni mimi nitaongea. Leo nitaongea, enda pale chini. Si nimekuwa nikimpatia nafasi. Leo simpatii. Bwana asifiwe. Wa mbere ni kumucokeria ngatho na to ndahe chance ino ndimucokerie ngatho ni gutunyitirira when we lost our mom. Ngai murathime na mwike wega. Wa keri ciana ici murona haha as they come, ciana ici koragwo cihetwo kiheo kinene muno gĩa gutukobia maria tureka. Ciranaga no horo wa kuona na kuigua ni undu wa muturire wa rucio. Kwa maria tureka reke ituikage maria magirire.
tondu ni gukobia ikoba itingikwira no ni gukobia igakobia na rucio ni ukona uria igakorwo igika. Wa gatatu twina PCMF kuma next week na twina boy child here ni ndimutetagira mwana uyu eukinya miaka 12 13 14 please reke karumu karia muraikara nake kana karia ikaraga please mwegeria kumwakiraga kiubu no korwo ndungihota ta muthondekere kamurango at least karia reingiraga no mutigako muraingira kamurango kamwe na kiroko mukiuma muraima murango umwe. This is a boy child nigetha hote kwemberia kwimenyeria kwikaragia kana itiguo. It is wrong mwanake taruo na ithu twi class 5 niguo twaingatirwo ni amaitu na baba kuma marumu kiria nyumba iria twarereirwo wakirwo gakiubo no kwani ka ndoro no bata tu gakorwo rikena murango na kena handu ngiga gitanda kukungi ni ugethondekera thutha-ini. Reke itugerie muno a boy child akinya 12 and above reke akorwe na karumu gake kiwa murathime na mwike tukurugama na iguru tuge uria twitikitie. Kuna mtu atatuongoza na Kikuyu hoko utire ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiretu muthingu etagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri ari akuo akihaica iguru na ruaikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria memwona aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano wa andu aria atheru na kuherwo kwa mehia na kuriuka kwa mwiri naguo muoyo tagathira. Amen. Twite Reverend Grace. Thank you. Watoto tuombe. We are praying. Muthamaki Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho ni undu wa kirathimo gia ciana utarathimite na irathimo nyingi na imwe ciacio ni ciana nini aria mokite haha kigongona-ini. Twahoya Mwathani witikire kumarathima na kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe thiini wa ritwa ria Jesu. Magitire kuma kwi mauru mothe gia hamwe nao ona mahinda maya mahingite thukuru. Twahoya Mwathani care na protection yaku iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu. Kahoera aria mamatungataga mari aciari mari caregivers ona mari andu matiganite Mwathani Jehova Ngai ona arutani a children ministry and other people. Twamahoera Ngai witikire kumaheaga hinya na kumaheaga kiria giothe marabatara nigetha makahota ku impact thiini wa ciana ici maundu ma bata na magoro. Miturire ya ciana ici i moko-ini maku twahoya marathime na kirathimo giaku Ngai nigetha magatuika andu a bata matuku meguka matikanatuike a kurehe thina kana maithori thiini wa family ciao na kanitha-ini na kundu gutigaine bataya Mwathani makorwo mere ya kurehe kirathimo. We speak blessings from you and we believe that dear Lord you have blessed them. This is our prayer of faith in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Haya, mwende kwa madarasa. Walimu muachukue. Thank you, our elder. Na hau twakinya ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na tukwambĩrĩrio nĩ El Shaddai District. Andũ El Shaddai mũkĩhaha tũgoce Ngai kuma hau George eharagĩrie George Kagwima and then from there we go to our choir. El Shaddai District tafadhali.
iria ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno Nĩndabatarĩire hinya mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya mũnene mũno njiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotani Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana nyarĩ mbũtũ nene na yehokete kũnina tũmĩndĩwe Ngai ngĩkwĩhokera hotani Baba watũmire mũhũranĩre o ene thũ ciakwa cikĩhũthĩkĩra mbere yakwa Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana ũgariũranagia arĩa mararũa na niĩ athugundĩrio ruothe kamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao kwako kamaũbarĩria Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana nĩwe ũteithio wakwa na ndũmba yakwa ya ihiga nĩwe ũtheri wakwa na gwata ũhonokio wakwa nginya ũrĩa ĩrĩ na mwakwa nowe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ingĩtigĩra Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nunga mkono juu kama unaniona. Amen. Bwana asifiwe. Tuko hapa mimi naitwa George Kagwema. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na mshukuru kwa kunifanya niwe mabaki siku ya leo hata kwa kuwaona hata nyinyi ni mabaki. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwanza heshima kwake kwa sababu ni yeye amepeana hii nafasi na ninamshukuru. Pia nashukuru mchungaji wa huku, nashukuru hasa Catholic Station yote ya hapa kwa kunipea nafasi sababu wangenikataa singeona nafasi. Amen. Na ninashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Afadhali tuweke tumaini kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiweka tumaini kwa mtu kitu ya kwanza wewe utapotea. Bwana asifiwe. Ningependa Filipi 4 mstari wa 13. Maandiko takatifu ya Mungu inahimiza ya kwamba tukiwa na imani na nguvu ya Mungu tutafanya kila jambo. Amen.
Sababu Ibrania 11 mstari wa 6 Biblia inasema kama hauna uaminifu vitendo iwezi kafanya kazi. Bwana asifiwe. Ni afadhali kila mmoja fellow Christians. Mimi nataka kuwaomba kama ombi siku ya leo, weka tumaini kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu wale wawekao tumaini kwa Mungu hawaibiki. Amen. Akaambia nabii Isaiah 49:23. Bwana asifiwe. Yeyote atakaye nitegemea hata waibika. Bwana asifiwe. Mungu awabariki, watende mema. Endeni mbele kumsifu, weka tumaini kwake na mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana George, Bwana akubariki pia. Kwaya.
Thank you, our choir. Let's appreciate them better. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ageni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ our session clerk Elder Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngweka mweke gaka handũ-inĩ ha session, ndĩmũkaribishe inyuothe, karibuni nyote tunapoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ũmũthĩ twĩna guest preacher gũkũ na nĩ Reverend Grace Githaiga. Let's appreciate her. Thank you. Feel welcome. Ũgĩkorwo mgeni nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie ũrũgame. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza umekuja kushiriki katika hili kanisa, unaweza simama. Okay. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ El Shaddai District, and we thank El Shaddai. Let's appreciate El Shaddai. Next week nĩ tũgakorwo na PCMF, na ũtorĩa twamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ PCMF week ĩkwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na climax nĩ tarĩki 9. Theme yao nĩ serving God purpose with a cost. Serving God's purpose with a cost. Na Bible verse ĩra tutongoria, I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. It's drawn from 2 Samuel 24, line 24b. Nĩ tũgũkorwo na PCMF launching mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩciria nĩ in the course of the service, na koguo maũndũ macio makĩrĩ ho. First service nĩ tũgwĩtĩte chairman nĩgetha hihi atũtarĩrie activity iria tũra expect in the course of the week. Nĩ gũkũria chairman kana ũrĩa ũkĩharĩrĩirie oke na agwete tu one the program, ndakagwete ũhoro wa right of passage. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũthenderithirie mũno ũhoro wa right of passage, because we are constrained of time. Just mention the activities. Mugambi. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa nĩ Martin Mugambi, nimeokoka Kristo ni Bwana. Niko hapa kwa ajili ya PCMF week rĩraji ũmũthĩ all the way to Sunday, the climax, and we thank God for this far that he has brought us. Arũme othe rũciũ tũracemania gũkũ for prayers. Rũciũ nĩ mahoya from 6 p.m. to 8 p.m. Then we shall skip Tuesday, toke Wednesday for the monthly fellowship. Men are in charge, so we request all men to be available on Wednesday. Then on Thursday, tũrathiĩ gũcerera andũ aitũ arĩa matindĩkĩte tũmĩaka na arĩa angĩ arũaru. We shall do that on Thursday. Then Friday is a very critical day to all men. Anga mũthenya ũcio nĩ tũrathambia kanitha, koguo tũke tene, ndiũĩ tũgoka nakĩ. Ngai arĩ okuo. Mbogo nĩ egũtũbanga, koguo tũke tene. Ithuĩ tũratheria gũkũ kanitha and the compound, all men tafadhali. That is 4 p.m. tũkorwo twakinya gũkũ. Nĩguo igĩkinya thinacara cia hwaĩ-inĩ, mũndũ ainũke tondũ tũrerwo mũthenya ũcio atumia aitũ mahorere biũ na ciana marugĩrwo na macabwo. Haleluya. Amen. Koguo condition ya gũka kũruga no nginya mbe oke kũ kanitha-inĩ. Aga gũka kanitha ndarĩ na rũtha rwa kũruga. Haleluya. Koguo thiĩ na mbere. Koguo mũririci tene oke kanitha-inĩ tuoe tũrĩkie nĩguo oke atĩa aruge irio cia athuri cie cama. Aya Saturday, all men we are kindly invited for a breakfast meeting with a message that is from 7 a.m. to 9 a.m. May God bless you. Asante. I appreciate Martin Mugambi, brief and to the point. Girls Guild Fellowship, mena mũcemanio mareta Virtual Vision Board workshop, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũcemanio ũcio nĩ ũrenderea. Women's Guild nĩ maorganizĩte alternative light of passage na kwĩyandĩkithia na ũrathi na mbere. Date cia ciana gũka receive motaro macio
ni 19th to 21st. PCMF otore mukoretwo mukimenya ona ni organized rite of passage ohoro wa irua ria boy child na ni kuma Sunday tariki 9 makaripoti guku thaa 7:30 na muthenya wa kuma ni 21st ni ucenjetio ti 22nd koguo ni 9th to 21st November. Form ni shiri we parish office parish admin forms shirikeho na the other details ni uguciona hau. Ni tugakorwo na joint district fellowship muthenya wa Wednesday 5th November, joint district fellowship on 5th November na PCMF nio magatutongoria na mathaa ma kwanjiriria ni 5:30. Ohoro wa ithurano ni turarikirie ohoro wa ithurano na atongoria othe matiganite ni mathuritwo na twina maritwa macio na no marathi na mbere gugithurimwo no ni tukanjia kumanirira kuma tariki 16 na 23rd na 30th of November. Seminar ya deacons ni 22nd November. Seminar nawe ya group leaders 29th November. Na guo muthenya wa commissioning ya tongoria ciothe ni 30th of November. Kiama gia church school na kiama kia brigade ni maroria ati aria othe maracagurirwo as group representative kana aria othe makoretwo macaguritwo ma take active role tondu ni makikoragwo na wira wa guthomithia ciana cia church school na wira wa guthomithia ciana cia brigade. Koguo wacagurwo group representative kinyaga nginya kirathi mugacemania na ciana no gathomithia ndugakorwo ucaguritwo no ritwa no ndurahota gukiruta wira ucio wa kiasaino na wira ucio no kwirutira tondu muona tukiri na ciana nyingi na inchira require services. Teen service no irathi na mbere macemanagia kuria second floor cukuru wa Shakaina he kirathi kimakitwo na aciari aria makiri na teens no wega kumaringiriria majoin irathi icio nigetha mathi na mbere guthomithio. Catechism classes cia ciana citu iria cie 12 years na for the boy and 11 years for the girl ciekuo na mathoma irathi icio ni maguthie na mbere matuge confirmed as full members. Koguo aria matari full members na hi me colleges me junior secondary me high school or universities kamweke gaka ni kao. Catechism classes ni igiri ya mbere kanjiriria Tuesday 4th to Saturday 8th na ya keri ni 1st to 5th December. Ni haragire na gucenjia date icio tondu kigeranio gia KGCSE no kirenderea na gigathira rucio koguo magoka Tuesday no ti rucio na ciana iria itari fatithia na cie 6 years and above onao ni mara invite magoka ni makagia na kirathi kiao. Ni twamwaniririe horo wa youth church hall na challenges iria manacio ni undu matire na proper public address, media equipment, music instrument na koguo ni hari na gap eho na go cross that gap we need to raise over 2.5 million na our district ni agairwo mbeca iria ciagirirwo magirirwo ku raise gugikinyirira 7th of December. Koguo the range is from 130 to 200 na district ni kigairwo na turakiuga district yagairwo ciakinya thiini wa district na family makirore uria maguhota gwika tondu ciatwanjwo ni cia district we go down to the families, isn't it? Na ni twi family itiganaine koguo tutigatuanire ati o family iraruta kina o family ni rute kuringana na ability na kiria Ngai akimarathimite nakio na ni turamenya mbeca icio ni ikuoneka. Koguo andu mathi na mbere kwiyandikithia thiini wa district kuheana pledges ciao matigakire tondu message iyo yagikirerwo ayuthi aitu tutinge makirera tondu makirutire ni magithomagira kuria and they require those music instrument. Aria nao matari marathimirwo ihiko ciao thiini wa kanitha ofisi ya mutungatiri iri ho for consultation na makorio meandikithie thiini wa district citu kwitukira elder district. Kigeranio gia KGCSE no kirenderea muthenya wa rucio niguo wa mwisho Monday 3rd November kuma thaa 2 nginya thaa 8 na koguo okorwo ni wariko ya services ya kanitha ukahitukira the exit gate niho kaingirira thiini
ũgĩenda service cia kanitha nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. Kĩama kĩa Health Board o ta ũrĩa matwanĩrĩire rĩrĩa twarĩ na Health Board Week nĩ marĩ na center manjĩrĩirie ĩretwo Alcoholic Anonymous Center. Alcoholic Anonymous Center nĩ ya kũgeria kũreform andũ arĩa aitũ ma-affectĩtwo nĩ ũhoro wa alcoholism. Nĩ twerirwo alcoholism no ta mũrimũ terĩ ũngĩ na andũ acio no marĩkwaya gũtuĩka embraced. Koguo mamona magĩũka gũkũ kanitha-inĩ mũtigakĩrigwo moka na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ma-invitĩtwo na moka magĩtũgũgaga you guide them. Kĩrathi kĩa harĩa kwaya macemanagia niho maracemania na nĩgetha mathiĩ na mbere na the journey of reforming. Holy Communion cards twamũkĩra gĩathĩ nĩ tũneanaga kandi citũ nĩgetha icainwo nĩ mũtungatĩri. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na over 500 members arĩa ma-participatire, no kandi iria ciakinyire ofici ya mũtungatĩri nĩ kandi 173. Koguo nĩ hakĩonania hakĩrĩ na gap ĩho na members nĩ marorio meyandĩkithie thĩinĩ wa district citũ nĩgetha kũmenyekane kana nĩ kandi ciorire kana menacio kana matirĩ, nĩgetha tũhote gũkinyikia ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo tweyandĩkithie thĩinĩ wa district ũhoro wa Holy Communion cards wĩnayo kana ũtarĩ, nĩgetha tũhote kũmenya what the problem is. No mũtugo witũ ta Presbyterian nĩ wamũkĩra Holy Communion ũkaneana kandi, na thĩinĩ wa district, every district nĩ kũrĩ na deacon ũhetwo wĩra ũcio, akoya kandi icio agacitwara thĩinĩ wa office ya parish admin, nĩgetha ciacoka cia sainwo nĩ parish minister o deacon ũcio agacoka agacioya agacokeria members. Church choir nĩ mareharĩria, nĩ magakorwo na AGM yao 8th of November na nĩ kwanjĩrĩria thaa 3 kũrĩa Church Hall. Nĩ tũrĩ na family ĩracakaya, nĩ family ya Dr. John Mwangi na wa kuma kũrĩa Ebenezer District. Nĩ matigĩtwo nĩ mother-in-law Agnes Ciakau Muthusi na no kũrĩa Kivuruni Kagundo. Mũthenya wa mathiko nĩ ũmenyekanĩte, nĩ mũthenya wa Wednesday nĩguo akahurũkio kũrĩa Kivuruni Kagundo, Machakos County. Na ũmũthĩ nĩ gũbangĩtwo fellowship thaa 10, koguo tũririkane kũrĩra na family werarĩra na tũma support na tũhoe hamwe nao. Members a Riverside District nĩ makũrio matithie nĩgetha mahote kwaranĩria members a Riverside. Kĩama gitũ gĩa Security Committee nĩ kĩratũmenyithia atĩ ũngĩona ũndũ kana ũtuĩke nĩ wa affectwo nĩ ũndũ wĩ gũkũ compound, no wega kũ liaise nao. Information ũmĩtware kwĩ elder kana kwĩ ushers arĩa marũgamĩte kũrĩa, nĩgetha ndeto ĩkahota gũcirwo na njĩra yagĩrĩire. No kũrĩ andũ marekĩra on the wall na magasikia andũ arĩa angĩ for no apparent reason. Koguo nĩ tũme channel ĩyo ya communication nĩgetha tũkahota ku address those issues. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ family ya Elder Kiuna na njĩra ya kandi, na nĩ weno kandi ĩno nĩ yandĩkĩirwo ithuĩ members a PCA Mũkũyũ, magacokia ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo marahurũkagia mamu wao na njĩra ya mahoya na njĩra ya kũmasupport na makaheana kĩheo gĩa ciringi 5,000. Na ithuĩ no twamacokeria ngatho nĩ kũririkana gũcokia ngatho. Macio nĩ motuma namo tuĩke a kũmahoera na gũparticipate marĩa twagĩrĩirwo gũparticipate. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũ-launch PCMF week na nĩ ngũria mũtungatĩri kana ũkwenda at the end. There it is at the end. Ĩgũtuĩka launched at the end. Thank you for the correction. Asante. Thank you, Elder Mugabi. Our session kara. Reke itu appreciate. Hida rĩrĩ nĩ hida ya kũruta iheo iria tũrahire Mwathani tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam Kamau. Deacons, ngũmũria mũke twĩke na rua. Ndirona Birishiba nĩokire. Goshen, kindly deacons. Tũngĩkaga ũguo na rua no tũtharage ndagĩka cigana ũna. Goshen nĩ haha. Betheri iko na Zion, Birishiba bado, Bethany
Tumaini. Leli. Bilishiba. Leli iko hapa. Tumaini. Tumaini na Betheli. Members, akuma distitisho. Tumaini Betheli. Na haha twena kiondo kia family. Kia family yo member wa Ebeneza. Masi. Tusaidie. Santi. Kiondo kiu ni kia family yo yurirwo ni umwe wao. Twajie koneno kindly. Tuanze hii pande. Mena tai turugame kanitha agiko wina tai kei tuhoe.
Mathani Jehova Ngai nitwagutia mahinda maya mearaho ni undu wa wihokeku waku muingi. Ni thengio ni tha na utugi waku irio tukinyagiria mahinda mothe. Tugagikena ni kumenya tuhoya Ngai utari kindu agaga. Na nikio uturathimaga na kiria giothe tubatairio nikio. Na nĩ tuoya indo cia imwe irio tũrathimĩte nacio twarehe nyũmba yaku nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Tũgakĩhoya Mwathani ũrathime arĩa maruta iheo ciao irĩ ngatho irĩ taithi ona mũhothi. Na tũkahoya maririkane biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao ũmarathime nĩguo Mwathani mũmbũre ũhotani waku. Indo ici twagĩcineana na kũrĩ we twakũhoya ũcitherie igĩthiĩ kũruta wĩra waku na tũkahoya ũthiĩ na mbere gũtũririkania atĩ we wĩ Ngai mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twakĩhoya Mwathani atĩ tũtikariganĩrwo nĩ wĩrutĩri waku Jesu Kristo na nĩ tũrĩrutagĩra ũrĩa werutĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Thank you, Elder Miriam. Nĩ gũtũtwarithia hau, atũtwarithia Ngai akũrathime. Rĩu ihinda rĩrĩ tũgũkira ki, tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Nĩ athomi aitũ, rĩthoma rĩa mbere kuma Jeremiah 17:5-8, tũgũthomerwo nĩ Paris. Na ithoma rĩa kerĩ tũthomerwo kuma John 15:7-17 by Grace Mweru. Karibuni. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Jeremia 17 kwambĩrĩria 5 nginya 8. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Peris, metumi wa thorojo na ndĩ mũhonoku. Rekei twambĩrĩrie. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova, nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ kang'ang'atie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, na no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ o rũng'ũri rwa cumbĩ rũtatũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agũtuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ, na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru, na rĩrĩ mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma mbuku ya Johana 15 kwambia kamũhari ka 7 all the way nginya kamuhari ka 17. Mwaika no tũthome okorwo nĩ muonete. Mwaikara mwĩ thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai o ũndũ ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo guo. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ,
no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara na wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyereire maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. 12. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ-rĩ, arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga, ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ. Ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩtwa rĩakwa akamũhe. 17 na nĩyo ya mũico. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendane. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Niĩ ndamũthomera, njĩtagwo Grace Wakuria, ndamũthomera ndĩ mũhonoku. Thank you. Athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ, tũthagathage ngoro citũ na ithe tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria, na kũina rwĩmbo number 66 iria njerũ na number 55 iria ngũrũ. Kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, gĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, rĩrĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũnunganuga, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho nĩmono gĩgĩtara, ĩrĩa ĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia arĩa makaragwo. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Amen. Tũikare thĩ. Mũrĩega inyuothe? Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace wa Jiji kana wa Gĩthaiga, na ngenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũndua ndungata yake nĩgetha ndĩmũtungatĩre. Ndungataga na kanitha ũyũ witũ wa PCA kũndũ gwĩtagwo Kanjaĩ, na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ makũĩ tondũ mwarĩ presbytery ĩmwe Kambũi, tĩtiguo those days, na ndeceti tene mũno
nĩ thĩinĩ wa Kanjai Parish, thĩinĩ wa Kambui Presbytery, nĩ kuo ngoretwo ngĩtungata kuma Januari mwaka ũyũ, nĩ kuo ngoretwo ngĩtungata na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Hau kabere ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a for 6 years, rĩu ndĩrakiuma ndĩrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kanjai. Na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na ũndũ wa kũhe gĩkeno ona thayũ na akandungatĩra na njĩra nene, ngaigua tu o kũmũthingata tondũ ndirĩ hangĩ hega nyonete hakĩrĩte ha mwathani. Ngai akĩrĩte andũ, arata, aciari ona mũthuri kana ciana, he is above that. Praise be to God. Akoguo nĩ ngeneire Ngai ũyũ ndĩraigua kwĩhoka ona mũno makĩria ona gũthiĩ na mbere na kũmũtungata. Ndĩkĩrĩ kũu na ndĩ mũtumia. Bwana asifiwe. Na mũthuri wakwa no mũtungatĩri wa kanitha ĩno wa PCA, nĩ mũtungatĩri kũrĩa Umoja Parish thĩinĩ wa Nairobi South Presbytery, na Ngai no atuĩkĩte wega na agatũrathima. Oguo nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ, njĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri wanyu Reverend Isaac, ũrĩa arĩ mũrata witũ ta family na njĩra nene, ona gũkorwo ona tũyaine mũno makĩria. Twathomire nake cukuru theology, gĩthomera ũtungatĩri, koguo nĩ tũyaine na njĩra ĩyo, na agĩcoka ningĩ bado ona nowe wagĩtũrũgamĩrĩire ũhiki. So we are very much attached to the family and we thank God for everything. Bwana asifiwe. So kũgĩa na opportunity ya gũka gũkũ ndiramĩoyora ũguo, na ngahoya Ngai atuĩke wa gũtũrathima na gũtwĩka wega nĩgetha ndũmĩrĩri yake ĩtũkinyĩre ũrĩa kwenda, nacio ngumo na ugoci icokerere Ngai. No nyinaga nginya nyĩmbo cia kũinĩra nyĩmbo cia Ngai gospel. I'm also a gospel artist and all that, but because of time we may not wage macio mothe, no nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Bwana asifiwe. He rwĩmbo rwene ti rwakwa, nĩ rwene, na nĩ njũĩ no korwo nĩ mũrũinaga ndiĩkaga mwĩna ruo screen-inĩ, mbeũ ya Ngai yakorwo rwĩho no rwĩkĩrwo, tũine tũikarĩte thĩ oro ũguo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Matigire matũthika makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka, no matiremete atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai nyũmaga, mbeũ ya Ngai nĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũraga na Ngai, ĩna wokatĩra ngoro ĩhorere, ĩna womothe nĩ ũira wa rũciũ, magerio maingĩragĩra ngoro ngirĩrĩria, ndĩkĩgeria maigerio ĩtehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai nyũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũraga na Ngai, thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere, thĩna womothe nĩ ũira wa rũciũ, magerio maingĩagĩra ngoro ngirĩrĩria, ndũngĩgerio maigerio ũtehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai nyũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũraga na Ngai. Rekei tũhoe. Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku mahinda-inĩ maya tũkĩte nĩgetha ũrĩithie ngoro citũ. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra ũrĩa ũkwenda, ũhũthĩrĩte niĩ ndungata yaku, na nĩgetha andũ aku matuĩke a kũrathimwo. Ti atĩ nĩ niĩ njũĩ kũmakĩra,
tiate wa undu wothe Ngai, but let your will be done in the mighty name of Jesus. Tukwenda gukirira mibango yothe ya ngoma na mahinya make mothe ona roho wothe wa githagathago tukawagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu, atugetie presence yaku na njira nene Ngai utungatire ngoro citu uria ukwenda Mwathani, na no tugukenera na tugucokerie ngatho. Twahoya gutuna witikio Ngai ni waigua ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu. Tukoretwo kana mukoretwo na theme ya kuga horo wa guciara maciaro kana kuhandwo thiini ta muti uguciara maciaro, na undu ucio ni mwega na ni wa kirathimo, na Mwathani ni aradirikanagia horo wa guciara maciaro kana ku flourish kana kugacira gatagati-ini ona ka mathina, kugacira ona gatagati-ini ga challenges iria mundu angicemania nacio. Tondu ndumwe ndaukitwo ni ati guku turatura ona ungikorwo na maundu manene atia, ona wina wira ona utari ona hana atia, gutiri andu matageragira challenge in one way or another. Is that true? Ota gukora mbeca wina cio no he murimu uraguthinia, ringi ona nduri na murimu no mbeca ndukiri nacio, thina wi kanitha-ini kana ringi ona thina wi gwaku. Challenges we face them in one way or another. But I thank God ni undu wa andu aria mehokaga Mwathani gatagati-ini ka mbara nene na mathina maingi ukona no maretiria. Hallelujah. Na nikio twaina twauga mbeu ya Ngai ndikaga atia, ndiumaga. Mbeu ya Ngai ndiumaga, ona ingiikio kundu kuritu atia no iri ciara no iri mera no iri ciara no kuriagira, tondu kuradipendi mbeu iyo inau kana mwihoko waku uri hariu. Ciana cia Israeli he hindi yakinyire magikorwo matarathie wega, matiathiaga wega, na undu ucio ndwakienirie Ngai, na akimatumira munabii Jeremiah athie amatare, tondu mahinda-ini macio mandiko magatwira atiriri andu acio ni mahoyaga Ngai ng'eni kana makahoya idol worshiping, ngai cia mihianano. Andu acio ni maragithii wega, ningire ni mekaga maundu ma kuhana ta marehoka andu, undu ati ona mokirirwo ni thu ciao marathie gwetha andu a kundu kungi nigetha moke mamateithiririe instead of trusting in God kana kwihoka Mwathani. Ngai akiamura ruriri rwa ciana cia Israeli arutuite na akarucagura nigetha rutuike rwa kuonanagiriria riri wa Ngai na andu merutage naruo na twirutaga nao kinya umuthi. Ndendaga manjiririe kwihoka Ngai ingi, ndendaga makinye handu ha gwitia marurire mangi makamateithagia mbara ciao, mendagwo makehokaga Ngai ona makorwo matari aingi Ngai no amaruagirira. Hallelujah. Ona makorwo rimwe matari na indo cia mbara tari angi Ngai no amaruagirira. Ona magerera maundu mahana atia Ngai no amahotanagira, mahota makaurerio irio ta mbura makaria. Ithio cio ti Ngai. Magia na thina wa mai Ngai ogoka akamahoneria mai mao makona gia kunywa. God was doing great things thiini wa miturire yao, no na hario handu makinyaga makauma nja ya wega wa Ngai na Ngai akarakara nio. Gugikinya hindi akimarekereria kuri thu ciao a Babyloni. No Jeremiah mahinda-ini macio nirio amataraga na ciugo ici twathoma thiini wa Jeremiah 17 verse 5 to 8. Ninge Jehova akiuga atiri kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga andu a guku thi, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake igatirika Jehova. Agakirwo uria agukorwo ahana mundu ucio agatuika ta kamuti keng'ang'etie weru-ini gatire wega ona uriku ngigakinyira. Inana wazita kamuti kau ke weru-ini haria kahanditwo ni mahiga-ini, gatire na mai, riera tiriega ona kera ikiri kuma. No uria wihokaga Mwathani ri, verse 7, ni mundu uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake ni undu agatuika ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai, utambagia miri yaguo gukuhe na ruwi,
na riria kwage orugare wa riua muti ucio ndungihoha ona ithangu riaguo rigutura ririo iruru. Haleluya. Ona agathie na mbere na kuga ona maciaro no marionekaga muti-ini uriku. Maundu marerwo ta matatu guo megie verse iyo ni atiriri, muti uria muhande mundu uria mwihoki Ngai aragerekanio na muti muhande hakuhi na rui, na gukerwo atiriri meri hakuhi na mai, koguo ni ragucia ki mai. Naguo gacoka kerwo mathangu maturaga mari ki maruru. Ningi gacoka gukerwo kindu kingi matunda, muti ucio ndwagaga guciara matunda. What does that mean? Tugerekana aria twihokaga mwathani, na njui twihokaga mwathani ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩ, ona tũngĩaga kũrora pati ingĩ cia mũtĩ no tũrore pati ithatũ tu, just 3 part: mĩri, mathangu na kĩ na matunda. Kwĩhoka mwathani, kwĩhoka Ngai na gũikara thĩinĩ wa mwathani no gũtũme ũtũre ndũrĩ hĩndĩ ũkanyota ona arĩa angĩ makĩnyotaga, ndũrĩ hĩndĩ ũkaga riri ona arĩa angĩ magĩcapaga. Ndika nĩguo tũngiuga, ndũrĩ hĩndĩ ũkaga riri na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga kĩndũ kĩngĩrĩo kuma kũrĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Tareke turore macio matatu in deep kidogo. Turore ũhoro wa mĩri. Mĩri ya mũtĩ o ũrĩa mũri wĩ mũriku taproot, na ũrĩa spreadete wega noguo mũtĩ ũcio ũhotaga gwĩtiria nginya huho na mathĩna mangĩ mothe. Nĩ ũhoro wa ma. In fact ta kũgucia maĩ gwiki ona gwĩtiria moritũ marĩa mangĩkorwo ho. Kwĩ hĩndĩ kũngĩgĩa kĩhuhũkanio, ndiĩ kana gũkũ nĩ kũgĩaga ihuhũkanio, kwĩ hĩndĩ kũngĩgĩa rũhuho, kũgĩe rũhuho, mũtĩ ũrĩa ũtauma na mĩri mĩega ũkoraga nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũgũire. Si ni ukweli? Na ithuĩ tũngĩaga gũkorwo na mĩri mĩega thĩinĩ wa Kristo no ũgũithio nĩ kĩndũ o gĩothe, ona kahurutano gatarĩ kĩene. You know what? Nĩ kũrĩ andũ ona no korwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, challenge ĩrĩa aragerera no korwo thati atĩ nĩ nene, thĩna wake nĩ mĩri. Na nielewa thĩna wake nĩ kĩ? Mĩri yake ti mĩikũrũku mũno na kũu thĩ, ona ndĩspreadete mũno ũguo. So karũhuho gatarĩ na kũrĩa karĩ nĩ kamũgũithi, nĩ kamũigire thĩ. Hihi ona mũrimũ, na no korwo ndirauga mũrimũ nĩ mwega, no korwo kaũndũ karĩa ũragerera rĩ kangĩnengerwo mũndũ ũngĩ angĩrigwo what is disturbing you surely, because this is a small thing. Take it to the Lord in prayer. Hallelujah. So kĩũria gĩakwa, very simple question, mĩri yaku rĩ ĩthiĩte nginya ha? Tondũ okorwo mĩri yaku ĩrĩ o haha, na mĩri ndĩramaanisha atĩrĩrĩ wĩhokete Ngai nginya ha? Angĩkorwo wĩhokaga mũndũ wa thĩ, I'm telling you, kahuhũkanio gagũka kanene kana kanini na no ũkũgwa. God forbid. Gũkũgĩa no kũgĩa kĩũndũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtarĩ ũrauma thĩ no thiĩ matu-inĩ, gũkũ ndũkwaga gũcemania na huhũkanio. Ithe tiguo? Gũkũ ndũkwaga gũcemania na challenges. Andũ nĩ megũgũkĩrĩra, indo ciaku nĩ igũtahwo, nĩ kũrĩgĩa ndwari, moritũ nĩ ũgũcemania namo, mbeũ ĩno no ĩkũgerera kũndũ kũingĩ. No akorwo mĩri yaku ti mĩega, ndĩspreadete ũrĩa kwagĩrĩire, you are likely to fall. May God help us. Praise be to God. But ona ithuĩ tũhandĩtwo mĩri wega, ithuĩ twĩhokaga Ngai na tũkahoya biũ na kĩgi, na tũgathoma kiugo kĩa Ngai na tũgagĩtĩkia, tondũ ĩyo nĩyo mĩri. Na njokere rĩngĩ, mĩri nĩ ũhoro wa mahoya. Are you prayerful? Do you pray to an extent of even fasting? Prayer and fasting, deep prayers. Because the more you pray, the more you can be able to withstand the challenges in life. Mũndũ turagia maru mbere ya Ngai nĩ ahotaga kũrũgama mbere ya andũ, nĩ ahotaga kũrũgama mbere ya maũndũ, ona kũngĩũka moritũ mahana atĩa nĩ ahotaga gwĩtiria, tondũ harĩ handũ amathagia hinya wake. Hallelujah. Nĩ mĩri yaku ĩhana atĩa? Mahoya. Number 2, kwĩhoka mwathani.
nĩ kwĩhoka Ngai na nĩkuo ndĩra emphasize mũno kwĩhoka Mwathani tiga kwĩhoka andũ nĩ megũgũtĩria. And number 3, kiugo kĩa Ngai kũrikĩra thĩinĩ wakĩo. Wakorwo ũguo nĩguo hana, moritũ nĩ marĩũkaga no marĩgũtigaga o hau. Haleluya. Andũ mareciragia nĩ wathira. Ndirarega rĩmwe rũhuho nĩ rũkaga rũnene na nginya mũtĩ ũrĩa wĩna mĩri ũkainama. Hiyo inafanyika ni sawa, si ni ukweli? Ukona thamburi nĩ cinamire, ukona mũtĩ ũcio nĩ ũinamire, ni sawa. No ukona nyinamĩte ũcoke wone nĩ ndainamũka. Ndinakũrũka handũ. Haleluya. Mbeũ yakwa ndĩnoma. Mũtĩ ũcio ndũnagwa thĩ. No kũinama ndainama tondũ rĩngĩ ndwari nĩ nenehire. No challenges ndagerera ndahana ta ndainama. Na nĩngwenda gũgwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. I want to encourage you. Rĩrĩa waigua ta wainama, tiga kũrwo nĩ hinya, rũciũ nĩ ũkũrũgama. Haleluya. Wona rũhuho rwainamia mũtĩ mũno, ndũgecirie mũtĩ ũcio gũikara ũinamĩte. Rũhuho rwathira no rũkũrũgama. Na koguo rĩrĩa wonekana ta wainama, nĩtugaga ĩrai thũ ciakwa tigai gũthekerera. Ona muona ngwĩte. No ndĩka atĩa? Thũ ciakwa tiga, rũrũ nĩ rwakwa. Thũ ciakwa tigai gũthekerera. Ona muona ngwĩte niĩ no ndĩũkĩra. Ũrĩa wanjĩtire ndarĩa ndiganĩria. Hetererai muone ũrĩa egwĩka. Ndũĩrĩra mbara no rĩu Mwathani. Ndũĩrĩra mbara no rĩu ti ũthũ. Ona warũa na ndahotana. Ngumo no gũcigũcoka kũrĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Thũ ciakwa tigai gũthekerera. Ona muona ngwĩte no ndĩka atĩa? No ndĩũkĩra. Ona woneka ta ũinamire, rĩmwe ũkoneka ta ũtarĩ na indo, rĩmwe ũkoneka ta ũcokete na thutha, ta ũrabutirwo, ũraretrenchwo, mathĩna maragũkora, maũndũ maragũkĩrĩra, ũrarwara, ũragĩa na mũciari mũrwaru, maũndũ macio wacemania namo ndũgũthira. Haleluya. Akorwo nĩ wĩhandĩte mĩri yaku nĩ mĩrikĩru, nĩ ũhoyaga, nĩ wĩhokaga Mwathani, kiugo kĩa Ngai nĩ ũthomaga na nĩ ũrikagĩra thĩinĩ wakĩo, no ũrĩrũgama. Never ever give up. Praise be to God. Tũkugĩte ũhoro wa mĩri na tũcoka tuuga ũhoro wa mathangũ. Mũtĩ harĩa ũhandĩtwo mathangũ nĩ maditamainaga kũringana harĩa mũtĩ ũhandĩtwo. Angĩkorwo mũtĩ ũcio ũhandĩtwo handũ he maĩ, mathangũ nĩ magĩraga, nĩ magĩaga riri. Ithe toguo Biblia ĩratwĩra. No angĩkorwo mũtĩ ũcio wĩ handũ dry na handũ hatarĩ maĩ na handũ hena such things, ona rĩmwe mathangũ nĩ ũkoraga nĩ mawithire, nĩ magũire thĩ, ona nĩ magire riri. Rĩmwe nĩ kũgĩaga kwaga riri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi ũragerera. No na rĩrĩa mathangũ marĩgũa, Ngai no arĩgũcokeria mangĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No we make sure wĩna riri wa Mwathani Jesu. Ti riri wa kwĩhaka maguta tu, na ndirauga maguta nĩ moru. Ti riri tu wa indo iria wĩnacio. Ti riri wa maũndũ macio mangĩ mothe. No riri wa Jesu ũrokorwo igũrũ rĩaku tondũ we ũtũraga ũmathagia ũthiũ wa Ngai. Ũtũraga ũrutagĩra Ngai magongona. Ũtũraga kwa Ngai wĩheanaga. It is not in vain. Praise be to God. God will always give you his favor. Riri wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkaga. Ndirĩ kana ũrĩ wona mũndũ ahetwo riri nĩ Ngai, ona hakuhĩ agathiĩ gũkombwo na ndarĩ onakĩ. No ũrĩa ahumbĩtwo riri nĩ Ngai ahana tarĩ kuo gwake angĩkombwo. Haleluya. Mũndũ agokaga gũkwĩra ũmũhe kĩndũ kana ũmũkombere na nĩwe ona ũngĩmũkomba. No tondũ ũrĩa Ngai akũhete riri, ũhandĩtwo riri-inĩ wa Ngai, ũtũraga gwake ũmũmathagia, ũtũraga gwake ũmũtungataga, ũiyũirwo nĩ riri wa Jehova. Haleluya. Nĩ ihoya rĩakwa Ngai ahe na ndũrie na riri ũcio wake. Praise be to God. The other part of the tree nĩ ũhoro kana ũrĩa tũkũgwete. Nĩ njũĩ part nyingĩ cia mũtĩ, but we are only dealing with 3. Ũhoro wa matunda. Matunda.
matunda rĩ timo tũrĩaga na kũrĩ matunda mega na nĩ kũrĩ matunda matarĩ kĩ matarĩ mega kĩrĩa andũ mangĩinaga kuma kũrĩ we nĩkĩo kĩnditamainaga mũtĩ waku ũhandĩtwo ha angĩkorwo andũ maoka kũrĩ we matiendaga kwa associate nawe tondũ ndwendete andũ pride nĩ ĩyo nĩ kũingĩhĩire maũndũ ta macio mara matarĩ you are not kind enough, you are not humble, you don't have the love aiko maũndũ macio nĩmo wĩ namo wĩrore wega no ko mũtĩ ũcio waku ti mũhande harĩa hagĩrĩire handũ harĩa hagĩrĩire nĩgetha Galatia 5 mũhari wa 22 na 23 ĩraragia ũhoro wa the fruits of the Holy Spirit no cionekane thĩinĩ waku. That is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and also self-control. Cionekaga thĩinĩ waku. Andũ makendaga kwa-associate nawe nĩ tondũ ũrĩa Ngai aragũtungatĩra. The second reading, Jesu Kristo niwe waragĩria arutwo ake na akirie kwambwo na mataraga akĩenda kũmera ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara ona atarĩ hamwe nao physically na akĩmeraga mendane na maciare maciaro megũtũra na akĩmera na nĩ iratwarana na text ĩyo ũhoro wa mũndũ ũrehoka Mwathani na ũra remain attached or abiding in Christ, he or she will always bear fruits. Praise be to God. And I'm talking about the good fruits. Matunda mangĩrĩka nĩ andũ angĩ. Nĩ ũĩ no ũhote gũciara maciaro mangĩrĩo nĩ andũ angĩ, no ũhote gũkorwo na mĩri mĩega ya gwĩtiria moritũ ona kwĩna mathĩna. Hallelujah. Ona kwĩna challenge cia mũtũrĩre. Ona maũndũ mataikarĩte wega hĩndĩ ciothe. It is possible. Why? Not by our power. Neither is it by our might. Ti hinya witũ ithuĩ nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Akorwo we nĩwe wĩrutanagĩria na hinya waku, you are likely to fail. Even if it is not today, in the future. Rely on God. Trust in God. Hallelujah. Arĩa mehokaga Mwathani Ngai gũtirĩ hĩndĩ amatiganagĩria. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ wothe ahenanie kana oige ũndũ kũhingia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana oige ũndũ kũhingia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Kaba kwĩhoka na gweterera Mwathani. Wehoka mũtungatĩri kana athuri a kanitha kana atongoria onao no marabatara kwĩhoka Mwathani na no mage gũgũteithia ũrĩa ũreciria. Hallelujah. No korwo mathĩna maku marĩa wanacemania namo ũkaremwo nĩ gwĩtiria nĩ ũndũ wa harĩa ũigĩte mwĩhoko waku thĩinĩ waho. No korwo nĩ mĩri yaku ũtetĩkagĩra ĩrikarikĩre gwakinya nĩ kwĩrwo kũhonoka rĩ apana ngoja nikaekae ndwendaga kũrikarikĩra ũhoro-inĩ wa Ngai ũyũ, wendaga haha service-inĩ, wendaga haha service-inĩ, ndũrenda haha atĩ kumĩra uge Jesu nĩ Mwathani atĩ kũhoya nako nĩ kũhoya ningĩ ti gũkinya level ĩyo atĩ anga kwĩhinga iyo ni sana atĩ kwĩrutĩra ũkerutĩra apana, wendaga haha ũguo haha comfort zone-inĩ. I'm telling you, thĩna ũrĩa ũngĩgũkora nĩ rĩrĩa ũritũ ũngĩgĩa ho tondũ ũtarĩ na mĩri mĩriku na kũu thĩ no ũgũithio nginya nĩ karũhuho gatarĩ kĩene. Bwana Yesu asifiwe. Mbeũ yaku no yũme o ũguo nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ, nĩ ũndũ wa riũa rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ tondũ we ndwĩtĩkagĩra kũrikĩra. Hallelujah. Ĩtĩkĩra kũrikĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũspreadithia mĩri yaku ati ona wonekana ta we munini muno na uko iguru ungienja muti ucio umunyure ni wira munene ungiruta.
ndiye kane moe ne kole mete mwe komemunywa hau ne wera munene muno ni ukweli kole mote koweheria hau nyonaga tare urire akora thondekwo ringi andu marekira kabro kana hihi he kaundu renda guthondeka compound yaku na he muti uturaga hau muti wa tene muti ucio kuruta hau ni kazi. It will cost you a lot. Si ndio? No ne kole to metete muona tutire bataraga wira munene kukeheria kawira kanini gagako keherete ni muranyitara ndiroiga riu we muti waku ni wa muthemba uriku no ko ni turona na guko iguru lakini na uko chini the invisible part of the tree, that is the roots, I don't know how they are. If you're not akodo spreadete wega na kiugo kia Ngai na mahoya na kwihoka mwathani muno gukira kwihoka mbeca gukira kwihoka aciari gukira kwihoka andu a kanitha na arata tondu ni maferithagia mundu kwihoka mwathani muno na kiugo kia Ngai akorwo tiguo meri yaku spreadete no uguithio ni kaundu o gothe. May God help us. Praise be to God. May God help us. Kurikira muno thiini wa mwathani na tike undu kironekana maitho ti uria turakuona kiria tungiona no anga mathangu riri uria mwathani akuhete ucio no tuone ona matunda no tumone ni monekaga na ni macamikaga ni marikaga no meri ndingionekana no uria witiragia morito niguo ugaga meri yaku uria ikete atia erikete no uria spreadete koguo hindire ukuona mundu akigerera mathina manene muno na marito na ndaraga guthie nyumba-ini ya Ngai ndaraga kurutira Ngai indo ciake ndaraga go support wira wa Ngai no arahoya no araumireria andu no aranyitirira wira wa Ngai ucio meri yake strong muno tondu morito mari aragerera matiramwenyenyia honokio-ini matiramwenyenyia ungai-ini. He or she is still strong because aspreadete wega kou tutangiona ndikani uri wathie thibitari ku encourage mundu handu wa kumu encourage wakora niwe uraku encourage. Have you ever faced such? Kana ugathie gucerera mundu nginya mucii ugithi kumwira mwathani agocwo na Ngai aguteithie agakwira nie ni njui Ngai ni ahotaga agakuhunjeria nginya we okaga material tondu ucio aspreadete urikeru-ini wa mwathani maria uwe orona na maitho kona ukamuiguira tha we hau hatire wira. Hallelujah. Mwire no uko we muhutie no we ukona erugamite wega thiini wa mwathani. I don't know whether that is the way you are. Ndiye kana we niguo hana mwathani arotuteithia na atuhotithie. Tusimame. Ngai waria me muoyo thikiriria we iguru na hwae gukaira nĩũndũ wa thĩna Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana
ingĩenda tũhoe hamwe nawe ũkumĩra tũhoe hamwe tũgĩthiĩ na mbere na gũtongorio na just a short worship, alafu sasa tuombe pamoja. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ gakuire Ngai fataro riu nie no njage kurimenya na gutire mundu ngirimenya no Ngai ni oe ira Ngai undu ucio tondu tugucoka tuhoihoya ri hamwe ira Ngai undu ucio rakugitira hinya ona makiria guteithie kuna kurikiria meri yaku thiini wa Mwathani nigetha ona ngoma ngigeria gukumunya angiruta wira munene muno gukuruta kwa Ngai tondu ndungirutika hau ni urio spreadete na meri yaku ikarikira muno ni undu Ngai ni agutungateire ira Ngai undu ucio no mwire makiria guteithie go spread na kuheriri wa mathangu riri mwega ati ona andu makurora matirionaga wina thina we niwe uri encourage andu aria angi we niwe uri rikagira muno wega na Ngai andu makona makenda wega waku na makariaga matunda mega kuba kuri we. Talk to the Lord and tell him your needs tondu gutiri undu ona umuongerema undu umwe tuwi ni ati Ngai uria tutungataga akirete Ngai iria ingi ciothe na hinyare naguo na gutiri undu ona umuharemagwo niguo na ni ahotithagia mundu nginya gukinya haria we atangikinya ira Ngai undu ucio. Take it to the Lord in prayer. It doesn't matter how big the issue is, but Lord knows and He is able. Nothing is impossible with our God. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Anaweza kuponya, anaweza kuinua, anaweza kukutendea. Ena hinya wa gukuhotanira ciana ciaku, ena hinya wa gutungatira maturire waku, ena hinya wa gukuhe wira, ena hinya wa gutuma heo promotion, ena hinya wa kurathima ciana, ena hinya wa kurathima mucii waku, ona uria uthingithitio ni ngoma, ena hinya wa kuhanda na mbeu ya Ngai ndiumaga, ona ngigerera maundu mahana atia, mbeu ya Ngai ndiumaga, Ngai ena hinya wa gugwikira manene ona wewe kou. Take it to the Lord in prayer. Ira Ngai mabataro macio maku na ni ukuona Ngai agigwikira manene. Nitwagutia Jehova, nitwagutia Ngai. Nitwagutia wewabaretio igoro muno nitwagutia twakuinamira twagutia Mwathani na twagucokeria ngatho. Ngio Ngai ni undu wa kiugo giaku kina hinya
Ũtũririkania ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũrũgamĩte ta mũtĩ mwega, mũtĩ mĩri yayo ũrĩa spreadete, ona kũngĩũka ũritũ ũhana atĩa ndĩngĩkũrĩka, na mũtĩ ndũngĩgwa tondũ foundation is very strong. Lord, we surrender before you. Ithuĩ Mwathani mĩri itũ ti mĩrikĩru mũno. Ithuĩ Mwathani mĩri itũ ndĩngĩtwo taproot tondũ tũrĩ o haha igũrũ. Jehova tũiguĩre tha na rĩu ũtũteithie kũrikarikĩra mahoya-inĩ, kũrikarikĩra gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka, kũrikarikĩra ũtungata-inĩ, kũrikarikĩra hau hangĩ Jehova, hau hariku tondũ noguo tũngĩhota gwĩtiria marĩa mangĩũka. We surrender ourselves to you, Father. Gũtirĩ ona ũmwe ũngiuga nĩ arĩkĩtie agakinyanĩra. Twagũthaitha tũririkane Ngai na rĩu tũteithie kũrikĩra thĩinĩ waku, nĩgetha ona kũngĩũka maũndũ mahana atĩa, ona marĩ ndwari nditũ no tũgwĩtiria, ona marĩ maũndũ ma bamĩrĩ no tũgwĩtiria, ona marĩ maũndũ ma kanitha no tũgwĩtiria. Lord, tũkwenda kũrikĩra gwaku in the mighty name of Jesus. Tũrĩ o mahoya-inĩ no ko wĩ hau, no ngĩenda kũrikĩra makĩria na ũndũ wa kũhonokio nĩ Mwathani. Take a step of faith, ukuja hapa mbele kama kunaye. Kone kuri ukwenda kurikira tu na ũndũ wa kũhonokio nĩ Mwathani, ũka mbere ya acio angĩ othe mbere akone kuri. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũthamaki. Na rĩu twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Arĩa matarĩ ahonoku mahonokie, arĩa matakũĩ ũtũme makũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ ndungata ici ciaku ciũkĩte haha kĩgongona-inĩ, matiũkĩte kũrĩ niĩ ndirĩ hinya, no moka kũrĩ we Mwathani, we mwene hinya wothe, tondũ nowe ũngĩhota kũmahotanĩra maũndũ marĩa maragerera. Arĩa matarĩ na thayũ Mwathani mahe thayũ, arĩa mena ndwari Ngai mahonie, arĩa mena andũ arwaru Ngai mahonie. You are Jehovah Rapha, God our healer. We speak healing in the mighty name of Jesus. And we declare good health thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nge Mwathani ona ti mwĩre mũrwaru nĩ ngoro, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ aragerera, maũndũ maritũ. Akainama ngoro nginya akorwo nĩ hinya na akaga thayũ. Gũkĩrwo ũhoro wa riri, we aretha riri ũcio akaga. Nĩ tondũ nĩ ake maũndũ aragerera mamwagithĩtie thayũ. Ngai ndahoe thayũ, ithe we tiwe mũnene wa thayũ, kĩhe andũ aya aku thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngemehaha Mwathani-rĩ, mena issues cia mawĩra-inĩ na angĩ nĩ mawĩra maretha. Ngai twahoya ũmaririkane arĩa matarĩ ũmahe, na arĩa menamo na nĩ maramathĩnia ũintervene kũu Ngai. No to me ando maheo promotions, o to me ando marathimeke maume from one level to another for your own glory in the mighty name of Jesus. Gemehane odo wa issues cia families. Some of us are struggling with issues with our families. Gene mageta kuiguithania ta muthuri na mutumia. Ona amwe magatigana. Ngai we newe unyitithanagia andu. Ririkana family iria ibrekete ucicokie. No tume Mwathani umateithie kurekanira na kurugama wega in the mighty name of Jesus. Kimehaha mena issues cia ciana na aciari Mwathani. Tondu he maundu maragerera marito Ngai matiramenya megwika ciana ciao atia. Na niguo inyuire bangi na niguo ihurunjo kire Mwathani githe towe tungikaira tuteithie watwira tukwĩhoke na rĩrĩa watwakwĩhoka ndũngĩtũrekereria kwĩ Babyloni rĩngĩ. Jehova twakihoya nĩ ũndũ wa aya makwĩhoka Mwathani, ndũkamarekererie kũrĩ thũ ciao rĩngĩ, ndũkareke thũ ciao imakenerere rĩngĩ, ndũkareke thũ ciao itheke nĩ ũndũ wao rĩngĩ in the mighty name of Jesus. Anyway ndoiga nĩ ahotani na mbeũ ici itikũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa maragerera-rĩ megũtũma nginya mehande wegega, mego strengthen wĩtĩkio wao makĩria, makũgĩa na ũira mwerũ. Andũ marĩũkaga kũhoya kĩrĩra kuma kũrĩ o, matunda ma Roho nĩ kũrĩ o mariumaga. Aya ndauga nĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
mucukaniro na hinya iguru rende ya ndungata ici cie haha kuri uramanyitete migwate ni twatuaga menyaroro yothe ya ngoma in the mighty name of Jesus. Atauga ya matikwohwo ni mucukanire ingi ciana ciao itikwohwo mawira ma matikwohwo mĩciĩ yao ndĩkwohwo rĩngĩ aya nĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai, thengiũ Jehova, nĩ twagũtĩĩa, thengiũ nĩ ũrĩa weka. Omana na mĩtũrĩre itũ Ngai, omana na mĩtũrĩre itũ Ngai, omana nayo ũmũthĩ, ũkareke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkareke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani, ũcemanie na mĩtũrĩre itũ na makĩria aya maoka kĩgongona-inĩ na wĩke ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Tupigie Bwana Yesu makofi. Thiĩi na thayũ wa Ngai, na Ngai aromũhingĩria merirĩria ma ngoro cianyu. Amen. Thank you, Reverend Grace. Ngai witũ akũrathime na wĩke wega. Nĩgũkinyia ndũmĩrĩri ya Jehova na njĩra nene ũguo. Na Ngai witũ atũteithie kũgĩa na mĩri na kũrikarika, mathangũ maitũ marure, o na tũciare maciaro na matunda mangĩrĩka. Hau twakinya ihinda-inĩ rĩrĩ, launching ya PCMF week. Thank you so much. PCMF, arũme, mũtige kuhĩrĩria. Tũke, ti maũndũ maingĩ tũreka no kũhoya. Arũme, a PCMF, kana othe. Arũme ndionaga rĩmwe magĩkĩra atĩ ũrĩa ũtarĩ wahothaga oke nĩ othei. Wakuje. Nitaitika akiniita, nitaitika akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Timu Roma, timu. Second. 24. Akinita, nitaitika, akinita, nitaitika, akinita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho tondũ wa wiki ĩno nĩ wiki ĩrambĩrĩria ũmũthĩ na climax nĩ Sunday ya arũme kana PCMF, na nĩ ũndũ wĩkĩkaga once a year, ithe tiguo? Ũguo nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩbango ĩrĩa mwĩnayo, na no ndaigua mũgĩtarĩria ona service ya mbere ũrĩa mũgũkorwo mũgĩ-participate wiki ĩno yothe nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Na nĩnjũĩ kwĩna theme ĩrĩa ĩrauma thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 24 chapter 24 verse 24
is it B? Yeah, haha thĩinĩ ĩrĩa ĩrauga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. In other words, make a sacrifice that is not costing anything. Praise be to God. Kana igongona rĩrĩa ndĩraruta nĩ igongona rĩna thogora. Nĩguo ngiuga thogora kũruta igongona rĩna thogora. Nĩnjũĩ Ngai nĩagũthiĩ agĩtũheaga revelation ya that verse ona arĩa tũkũwatch nĩ ũmũthĩ hwainĩ moderator akĩ-launch no tũgũthikĩrĩria mũno makĩria nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arathiĩ na mbere na gũtwĩra, no tũramwendera wega wiki njega ĩyũire irathimo cia Ngai na tumenye ona tũgĩka macio mothe nĩ thogora na thogora ũcio wĩna kĩrathimo. Ithe tiguo? Kanitha tũrũgame, kanisa wengine tusimame. Na rĩu nĩngwenda kũ-declare wiki ĩno ya PCMF ona makĩria thĩinĩ wa parish ĩno na congregation ĩno officially launched in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Tuombe, tuhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wonete kwagĩrĩire wiki ĩno arũme thĩinĩ wa kanitha wa PCA makorwo makĩhunjia kiugo gĩaku ona makĩonanĩrĩria ta example kũruta thogora na thogora tondũ kĩndũ gĩothe tũrakũrutĩra kĩigongona nĩ kĩrĩ thogora naguo ũndũ ũcio ũgetĩkĩra Mwathani na ũgatũma ũtũrathime mũno makĩria. Rĩu thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kanitha-inĩ ũyũ kwĩna arũme aya ona hihi angĩ a kanitha ũyũ nĩ tũkwenda kũmahoera na kũmarathimithia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩgetha Mwathani magĩtuĩka makĩoerera activities cia wiki ĩno Ngai na maũndũ marĩa mothe megũkorwo marĩ namo twauga nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ciothe marĩgomanaga gwĩka ũndũ ona kana hihi mĩciĩ-inĩ yao ta kũu megũ-participate nginya kũruga na maũndũ ta macio, all the activities of this week we surrender them before you, dear Father. We speak blessings from you in the mighty name of Jesus. Na tũkaregana na ũndũ wothe ũtarĩ waku na tũgagwĩta Ngai we ũthamaki arĩ we thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arũme aya. Na rĩu makĩkũrutĩra thogora Mwathani na njĩra itiganĩte. Twahoya Ngai ndũkanakorwo ũrĩ wĩra wa tũhũ no ũmarathime o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Mwathani magĩka maũndũ mothe megũkorwo namo twahoya gũkorwo ho gwaku hamwe nao na ũtũme ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ĩkahunjio na mũthenya wa Sunday ona maũndũ marĩa mangĩ mothe megũkorwo marĩ namo presence yaku ndĩkage. We ũkorwo arĩ we mũtongoria wao, mũndũrũme wa ũrĩa namba ĩmwe nĩwe Mwathani, matongoria arĩ we Ngai no matongoretie nĩ mekũgĩa na success. Matanya mao marokinyanĩrio nĩwe, irathimo ciaku irokorwo igũrũ rĩao, ũromeka wega Ngai na gũtirĩ ũtarĩmenya nĩ ũmekĩte wega. Ti ũndũ wa niĩ ndamahoera kana ũũ no nĩ ũndũ wa riri waku nacio ngumo na ũgooci-rĩ igũkorwo ciaku. Twakĩmarathimithia na kũrĩ we in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you so much and do you good. Thank you. Ngai witũ akũrathime o Reverend nĩ ũndũ hau twakinya na rĩu nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri witũ tũkũina rwĩmbo number 307 iria njerũ na 238 iria ngũrũ tũine kĩbungo kĩa mbere. Rũgamai. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgeni werũ-inĩ ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku ndĩ mũgate wa igũrũ ũria ngoro yakwa Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ ũguo wagĩa hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ nginya kĩrĩkĩrĩro, ngumo na ũgooci na gĩtĩo na ũnene ciothe igũcokerere. Rĩu ona tũkiumagara twarana na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ no tũrĩgũtĩĩa. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
na rĩu thiĩi na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na mĩciĩ yanyu kĩrogĩa hamwe na mawĩra manyu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ kĩrathimo kĩa Ngai na thayũ wake irotũrania hamwe na inyuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tucokie ngatho nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai. Mũthamaki mwega na mũtugi nĩ tũgũcokeria ngatho mahinda-inĩ ma Jehova. Hau twakinya tuga nĩwe Ebeneza. Tũcoka kumagara Mwathani mbere itũ hena gĩkombe gĩa cai ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria coka gũcirathimwo na gũcitheria. Twekũrĩ na tũrathimĩtwo nĩwe na mataiki maririkane Jehova na githa magĩcoka kuga nĩ wagĩrĩire. Tũtĩkire nĩ watũigua nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana tacokia ngatho. Nĩ twakinya mũthia wa service itu ya muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragire njĩtagwo Jane wa Kamau na ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokanagia. Tũgũcokia Bible back to the vestry tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu tũkũinaga tongorĩtio nĩ praise team from the second stanza. God bless you. Have a great week. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo nderũka thĩ